startup. Edia Merero ni amwe are magunĩkĩte thutha wa gĩkundi kĩao gũtugwo na kĩgĩna. Rita rĩa mbere hĩndĩ twahirwo ciringi 100,000 nyũmba ĩrĩa twakĩte nĩ ya ngoroba 6 no tũrĩkĩtie ground floor tũratigĩtie gwĩka finishings hanini na nĩ twakena mũno nĩ tondũ 200,000 twaheo nĩ Uwezo Fund through Mheshimiwa Jango nĩ gũtũteithia mũno. Gĩkundi kĩngĩ kĩa andũ makoragwo na watho wa kuona gĩtinatigwo na thutha ũheani-inĩ wa mbeca icio. Sisi huwa katika group ambao tusiona tumesaidika na 1,100 na tumefurahi. Mũmbunge wa Thika Town Patrick Wainaina nĩ aheanĩte ikĩro iria o gĩkundi gĩbatie gũkorwo gĩkinyĩtie nĩguo gĩtarwo ithabu-inĩ rĩa gũkomberwo mbeca. Gũtirĩ gĩkundi kĩrĩa gĩthĩka gĩkũheo mbeca angĩkorwo ti gĩkundi kĩringithanĩtie na ĩrĩa twĩtaga Big Four ya President Uhuru Muigai Kenyatta kana ya Jubilee government. Ikundi iria ihetwo mbeca nĩ irĩrũmagĩrĩrwo nĩguo kũmenyeke ũrĩa marahũthĩra ngombo icio o ũndũ ũmwe na kũheo motaro ma ũhũthĩri wa mbeca nĩguo mahote gwĩteithia. Nĩ tũkoretwo tũgĩka tũmaũndũ tũingĩ tondũ nĩ twambĩrĩirie na ũhoro wa savings na ngumbato. Tũgĩcoka tũkĩona nĩ wega tũgĩe na project bado no twĩteithagia nacio tondũ nĩ twendagia rĩngĩ matumbĩ ũguo na ngũkũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.